Nyimbo, gĩkeno na ndaci cikuma kũrĩ atumia ya ndigwa nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kuonania nĩ maingĩra ikereka rĩngĩ rĩa mĩtũrĩre yao, kuona hau kabere maũndũ matirarĩ mega, amu mararutaga wĩra mũritũ wa kũhũra mahiga nĩguo mahote kũhũnia famĩlĩ iria imarorete igũrũ. Nilikuwa nafanya very hard work kwa sababu nilikuwa nakota kokoto na beba kutoka hapa mpaka mbali sana. No rĩu thutha wa kũgĩa na mathomo nĩ magĩte na ũgĩ wa gũtuma neti cia ũtegi wa thamaki, ũndũ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria na njĩra nene. Neti ici cia ũtegi wa thamaki ciendagio nginyagia mabũrũri ma nanja ta bũrũri wa Ngeretha na Afrika ya rũgongo, na kũhĩtũkĩra mathomo maya nĩ makũhota kwendia neti ici. They have been making fish flies for the last year, and the quality of the fish flies they are making are international standards. They match any fish fly. So in Europe, they're exporting these fish flies to the United Kingdom. As we speak, we are securing more markets in South Africa for them. Oho, nĩ marenda thirikari kũgitĩra biacara ĩno, kuona nĩyo atumia ya ndigwa marorete igũrũ. I understand it's actually a very unique product, then actually selling the products would be very easy for our women. The other thing we're talking about is also identical, what we call geographical identification. The world needs to know these products are from Kumpa. Otiga gũtuma neti ici cia ũtegi wa thamaki, atumia nĩ mahotete kwĩgwatĩra ũgĩ ũngĩ wa gũthondeka indo cia magemio, na rĩu marenda onacio cietherwo thoko nĩguo mateithĩke. Huku wa mama they are perfect na kushona hizo vitu za shanga. So it's our prayer kama tunaweza pata market huko nje, at least wakikuwa wanashona wanajua kuna mali inaenda kuuzwa. Most of the time wanashona mingi but zinakaa tu hawana market, ama unakuta wanauziana tu wao kwa wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki.